Nĩ aikari a Kimende mwena wa Lari ĩno nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kũnyitĩkana na mũruna thutha wa kũnyitĩkana mena mũruna we manyitĩte ngari ya saruni ĩmwe mĩgwate makĩenda mbeca ciringi mirioni 2 kuma kũrĩ mwene kana kuma kũrĩ mwene biacara ũrĩa ũrarathirwo rithathi ya nda thutha wa kũregana na ihoya rĩao. Mũtongoria wa borithi mwena wa Lari nĩagocithĩtie ngwatanĩro ya abithaa ake a borithi na aikari a mwena ũcio akiuga atĩ nĩahonoketie muoyo wa mũndũ ũtararĩ na mahĩtia. Aikari a kaunti ya Kiambu maihũrĩtwo nĩ marakara nĩ moragĩte mwĩkũĩrwo ũmwe igĩrĩ-inĩ rĩa kũiya mũhũri biacara ũmwe anyitanĩire na mũruna wake ũrĩa ũhonokete gĩkuũ Cherera. Mũbiacara ũcio nĩ arahonia rithathi ya nda hamwe na mũndũ ũmwe ũrĩa ũrageragia kũmũhonokia kũrĩ akora acio thibitarĩ-inĩ cia Kijabe na Tigoni Level 4 Hospital. Na gari ambayo ilikuwa mbele na dereva wa hiyo gari akajaribu kuigogesha kwa hiyo gari ili apate usaidizi. Alikuwa anapiga duru, kwa hivyo watu wakajaribu kumsaidia. Gari ingine ikamfugia nyuma, kwa hivyo haingeweza kutoroka tena. So wale majambazi ambao walikuwa ndani waliweza kutoka bio, na walipotoka nao wananchi wa area hii wakajaribu kufuatana nao na wakaweza kuwashika wote wawili, hata kama waliweza kuwapiga na mawe ili waweze kuwazuilia. Ĩyo nĩ ribotetwo nĩ mũtongoria wa borithi mwena wa Lari Adamson Furaha na njĩra ya thimũ akiuga atĩ njamba ĩyo nĩ ĩrendaga ciringi mirioni 2 kuma kũrĩ mũndũrũme ũcio ũrĩa ũranyitĩtwo mĩgwate. Ningetaka kuthibitisha kwamba jioni ya leo kuna gari ilikuja kutokea upande wa Nairobi. Wakati ilifika hapo Kimende ikasimama na ikaonekana ni kama kulikuwa na vita baina ya driver na yule abiria alikuwa pale. So wananchi wakakuwa na interest kwenda kuangalia ni nini, lakini baadaye ikaonekana kwamba kumbe ni gari ilikuwa imekuwa hijacked huko Lang'ata upande wa Nairobi, na walikuwa wanaitisha huyu mwenye gari milioni 2 ndio wamwachilie. Aikari a gĩcigo kĩu nĩ matarĩirie maũndũ mothe marĩa monete na ũrĩa mahotete kũhũrana na mwĩkũĩrwo. Na mimi ni mmoja wa wale walikuwa huko kwa barabara, tukasikia kuna wezi, na wakati tulisikia kuna wezi hivyo tukaanza kumfuata juu sasa alikuwa anaenda anatishia watu kuwapiga risasi. Sasa sisi kuna njia yenye tulipita yenye mwizi hakupita. Yenye nilipitanga tu hivyo, mimi nilikuwa peke yangu, lakini kulikuwa na bogi nyingine ilikuwa nyuma yangu na nilikuwa na mawe. Wakati nilifika pale kuna nyumba, kuna mahali nilipata kuna nyumba. Mimi kufika hapo sikuwa najua mwizi amejificha hapo, alikuwa amesimama hivi. Wakati nilikuja kutokea tu hivi nikapatana na yeye, akanimulika tu na bunduki hivi. Mimi na mawe yangu nikaweka chini na nikamwambia asinigonge. Sasa mimi nikajaribu kujitetea, maana niko peke yangu. Vile tu alijaribu kunigonga, hiyo risasi haikuwa inatoka. Sasa ndio watu waliona hivyo wakakuja, mmoja akampiga na mawe kwa kichwa akaanguka, na sasa mimi nikapata nguvu, tukaamuka tukamshika na tukanyang'anya bunduki. Kabla sasa tumpige vizuri hapo, polisi wakakuja. Wakachukua bunduki na wakaangalia ikakuwa sawa, lakini haikuwa na risasi ndani yake. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu wongererwo kuona atĩ nĩ hakuhĩ na barabara nene ya gũthiĩ Nairobi gũthiĩ Naikuru na no kũhotekeke imaramari kuma icigo-inĩ ingĩ no citharĩkĩre a Kenya. Tu security hapa kwa sababu hapa wakati wamesikia wamekuja kwa haraka, na ushirikiano huo wa wananchi na maafisa wa polisi ni mzuri kwa area yetu. Nikana bunduki kwa sababu kwa hivyo walikuwa wezi wa bunduki. Kwa hivyo hata ni bahati ya Mungu, pengine wangeua mtu mwananchi mmoja wa Kimende. Ribotera Muthingi TV, njĩtagwo Triza Wainaina. Haya, kĩndũ mũndũ gwĩtwo Kariũki wa Ndwati atakana mwĩra.